tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Nimeshinda! Nimenyakua vita na loto! Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200k! Nimeshinda bonus shopping voucher! Daka Lotto, Tirotto, join Money Trainia Lotto! It could be you! Paybill 777-000 Adeka Kyugo KTV Ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kiajahi Mutamburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV. Amukira geithio rege utuko wa umuthe ni wega muno makirie ni guthii na mbere gutucagura guku gwa ceceni ya Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro na ni maingi muno tukuhariirie. No mbere ndaya reke tumurike mamwe ma maria tukuhariirie thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa ukule bunge ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura. Na nilisema na nirudie, serikali haishindwi.
President kuga bugi aria makaregana na mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 ni makanikwo king'ang'a-ini. Uthikuria wa meri mutito-ini wa Shakahola gucokereria muthenya wa rucio. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki akiuga kamiti ya mwanya ni kabiriria kungania mawoni kuma kuri muingi hari uthurimi wa makanitha. Ando hakinyete agakinya muico na ne muge muno jude. Mwana umwe wa mwiritu kuririra andu a wendi mwega mamuteithiririe ahote kuingira secondary amwakoretwo mucii kuma eka kigeranio gia KCPE kia mwaka wa 2021 na riu araruta wira wa kurimia. Aikaria Kenyatta Road guteta ni kugio ni inegene ria irafu ginyanagia andu guthama nyumba-ini ciao. Negatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku mutauri bitu na njira ya cieko ni wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni mumbi wa Chege na tukiambiriria abungi aria makaregana na riendekithia ria mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 hindi ya gwikiria kura riendekithia riri bunge-ini ya bururi ni makaniko king'ang'a-ini. Uyu ni mukano uria urutitwo ni President William Ruto uria ugwetetie atongoria aria mararegana na mendekithia maya ta andu eyendi na matarabacirira mabataro ma muingi. Ruto aritie o ari kaunti-ini ya Narok gigongona-ini ria gucokia ngatho ria minister wa maria maturigicirie Swipan Tuya riria rigwikinyitio ni atongoria kiheri ari ni hamwe na munini wa president Rigathi Gachagua. Leshuta kaunti-ini ya Narok ni kumutongoria wa bururi William Ruto oima igongona-ini ria gucokia ngatho ria minister wa maria maturigicirie Swipan Tuya atongoria a ikiro itiganite magikinya igongona-ini riri. Ndumiriri ya president na atongoria matiganite igitugiria utongoria wa Swipan ari umwe wa atumia mugwanja aria mamuritwo ndudu-ini ya minister thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Ashikaru cia bunge igitanywo gucokereria wa keri kiumia giki ndereti kunainia na mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 nionekanire gwikirirwo athiritia President William Ruto magikinyiriria kumithukira urito. Nimesikia wajumbe wanasema ati wataangusha mswada ya housing. Mimi nataka niwaambie hawa wajumbe wamekaa hapa wote na wale wananisikia wote anapewa milioni 30 kununua nyumba. Tukirudi bungeni, kwa sababu nimeona pia media yote iko hapa, mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha, na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Ona gutuika aigi a abunge ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza ni maranyita mbaru riendekithia riri. Ruto igete no nginya aria makaregana na riendekithia riri makamenyekana akiendekithia mutaratara wa wikia wa kura bunge-ini ya bururi ukanikwo king'ang'a-ini. Why would you be opposed to making sure wenzetu wako na nyumba ziko na choo? Why would you be opposed to making sure wenzetu wanaishi kwa nyumba ziko na maji na stima? Mimi nangojea wale wabunge watakuwa ukule bunge ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura. Kurigana na president atongoria aria maramenereria mendekithia maya ari ni hamwe na riendekithia ria kurenga aruti wira gicunji kia 3% mishara-ini yao niguo guteithiriria waki wa nyumba cia raithi nyendu eyendi aria mariganirwo ni mabataro ma muingi thutha wa kuyukia utongoria. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, their voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. Handu-ini hake munini wa president ni athiete na mbere na gukirira atongoria ngwataniro-ini ya Azimio ni gwitukania miario-ini yao akiuga gutire hindi mangithingiriria uthii wa na mbere no ni mararegana na kuongererwo kwa magoti. Nyinyi kama mbunge wetu wanasema watu wasilipe kodi,
asiulize barabara kwa sababu itatoka. Ona gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩwe wĩna wĩingĩ wa ambunge bunge-inĩ ya bũrũri, seneta wa Busia Okiya Omtata nĩerĩga kũhanda cira igoti-inĩ rĩa kũregana na mũtaratara ũyũ akiuga nĩ ũragarara makĩria ma icunjĩ 30 cia gatiba. Na rĩu mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ tũburi-inĩ 22 mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ ĩgacokereria mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ. Rĩrĩ mbĩrĩra ingĩ 22 cionekanĩte. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ waheanĩte ũhoro ũyũ akiuga kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto ya gũthũrima ũrĩa ndini ibatie nĩ gũthũrimwo bũrũri-inĩ ikambĩrĩria wĩra wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ mũthenya wa rũciũ. Kimani wa Ngũnjiri ena ndeto ĩno makĩria. Mĩhang'o ya gũthikũrio kwa mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kũrũgamio kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu ikereka rĩa gatatũ rĩa mĩhang'o ĩno ĩgacokereria mũthenya wa rũciũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ waheanĩte mũrũgamo ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga atĩ gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ 242 nĩyo ĩthikũrĩtio na mĩhang'o ĩno ĩrambĩte kũrũgama nĩguo kũhe kanya gũthũrima kwa mĩĩrĩ 129 ĩrĩa yathikũririo ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Wakati tulikuwa tunafunga awamu ya pili tulikuwa tumeona makaburi ya halaiki 10, lakini tumeona makaburi ingine ya halaiki zaidi ya hiyo 10. And at the moment we are looking at about 22 mass graves. Na katika kila kaburi kuna watu wengi. Hamwe na ũguo Kindiki augĩte atĩ ona kamĩtĩ ya andũ 17 ĩrĩa yathondekirwo nĩ President William Ruto ya kũheana mendekithia ma ũrĩa ndini cibatie nĩ kũramatwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩkambĩrĩria wĩra wayo mũthenya wa rũciũ. Ningetaka waumini wote wa Kristo wenzangu na viongozi wetu wa makanisa waongee na serikali, mtuambie kama mungetaka tuendelee kukaa vile tulivyo, tuwe na makenzi wengine ambao watatumia injili vibaya kuua watu, ama mungetaka mabadiliko. Na gũkĩrĩ ũguo Kindiki nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ atongoria a kĩndini arĩa mangĩkorwo na mahunjio mogomu ta marĩa marakoretwo makĩhunjio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie na kũrĩ aetĩkia marathagwo mehinge nĩguo monane na Ngai. Ĩndĩ wĩtĩkio ũyũ ũracũngĩrĩria ikuũ ta kĩng'ũki. Those who are hiding in other religions, your time is up. We will smoke you out. No amount of misusing the Bible, no amount of quoting the Constitution will save you from justice and from accountability. Mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru Mackenzie na andũ angĩ 16 arĩa nĩo ekwĩrwo anene a ikuũ cia Shakahola nĩ mathirwo nĩ igoti mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo rũmande nginya gatatũ ga kiumia gĩkĩ rĩrĩa igoti rĩgathikĩrĩria ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũhingĩra ekwĩrwo aya ihinda rĩa mĩeri 2. Sababu mahakama zetu za ingine tunaambia watu huyu ni mkora ameua watu, wanasema iko haki, sijui katiba gani inatumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na rĩu mũirĩtu ũmwe kuma itũra rĩa Njatha-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩ arahoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kũingĩra kĩrathi gĩa Form 1 thutha wa mamu wao kũremwo nĩ kũmũthomithia nĩ mũtũrĩre kũritũha. Mũirĩtu ũyũ egwatĩire marks 324 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka wa 2021 no ndahotire kũingĩra secondary na akoretwo akĩrĩmia matũra-inĩ na kũruta mawĩra ma nyũmba ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 6. Mwandĩki witũ mwena wa Gatũndũ Matthew Ndung'u ena riboti ĩno ya keha. Ũkoretwo arĩ mwaka ũmwe na nuthu kuma rĩrĩa Jude Nduta arĩkirie kĩrathi gĩa 8 na agĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2021 na kwĩgwatĩra marks 324.
Undu wa kĩeha nĩ atĩ ndahotire kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 taru nake thutha wa mũciari wake kwaga mbeca cia kũmũtwara thukuru, na rĩu Nduta akoretwo akĩrĩmia mabuti, gũtua macani ũndũ ũmwe na kũrutĩra andũ mawĩra ma nyũmba nĩguo ateithie nyina mũciari kwĩrũgamĩrĩra. Niĩ rĩrĩa ndarĩ class 8 na nilikuwa najua perform vizuri, na enjoy vina rĩrĩa ndarĩkagia ndogaga nĩngũhota gũthiĩ na mbere na secondary, na ndieciragia na gũthiĩ ũguo njage gũthoma. Niĩ ndendaga tu gũthiĩ na mbere na mathomo makwa. Nduta ũrĩa umĩte itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ Gatũndũ ya rũgongo akoretwo na ihoru na gwĩcũrania kũnene, amu arĩ na matanya manene ma gũthiĩ na mbere na gĩthomo, ĩndĩ mũtũrĩre ũgĩtindĩkĩrĩria nyina kona-inĩ na kũmũcũngĩrĩria kũremwo kũmũthomithia. Nĩ ngoretwo ngĩetha mabuti ma gũtua macani, kana kũrĩa ndona gwa kũrĩmia, kana gwa kũhũra nguo. No rĩu kahinda gaka mũtũrĩre nĩ mũritũ, gũtirĩ kũndũ mũndũ arona, na he andũ harakinya mũndũ akaga nginya cia kũgũra mũtu. Niĩ rĩu nĩ nginyĩte mũico. Niĩ ngĩra mama tutigũikara haha nake rĩngĩ, yani hadi kama tunakosa chakula andeke thithi kanyethe wĩra wa maid, nikuwe maid. Akĩnjĩra aca reke tũthiĩ na mbere kũgiginyana. Kaambia hapana, niĩ ndikũhota gũikara haha nawe, reke thiĩ ũguo nyone wĩra. Atarĩirie atĩ kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka mũtangathi gĩkirie kũhuka, amu rĩu arĩa mathomaga nao marĩ kĩrathi gĩa form 2 na ndarĩ na mwĩhoko wothe wa gũtwarwo thukuru amu nyina athiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ mũtũrĩre, wagi wa mbeca ũkĩoneka gũthima kĩoneki gĩake gĩa kũhukio kĩa mũciĩ-inĩ wao na kũmaruta mũtondo-inĩ wa ũhinyaru. Rĩu niĩ nĩ thiĩte ngakinya mũico, nĩ kũrĩmia nĩ magia. Rĩu ngona nĩ nginyĩte mũico, na Nduta nĩ mũũgĩ mũno, na nĩ mũũgĩ tondũ nĩ anjĩraga nĩ endaga gũthoma atuĩke mũtangathi, andute gũkũ athiaga akanjakĩre nyũmba yakwa. Ngai no agatũma Good Samaritan agoka akandeithia ngathiĩ thukuru, na nĩ ndaugĩte hata kama nitakaa miaka 2 home no njoe no ngathiĩ thukuru, tondũ niĩ nĩ nyendaga gũkorwo mũtangathi mũnene. Wanjiru augĩte ona gũtuĩka mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũrũrũ, arĩ na mwĩhoko ũndũ mwerũ no wĩkĩke mwarĩ aingĩre na arĩkie gĩthomo gĩa secondary, rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega gũkua bamĩrĩ yake na kũmateithĩrĩria Nduta aingĩre thukuru. Rĩu nĩ nginyĩte mũico, andũ a wendi mwega mũndũ amũteithie athome arĩkie thukuru, tondũ nĩ akoragwo ena wendo wa gũthoma, na rĩu kũringana harĩa akinyĩte rĩ nĩ agakuĩte ngoro. Nimekaa sana home ngina ngate mwĩhoko, no nĩ njũĩ Ngai no agatũma mũndũ Good Samaritan nĩguo hote gũthiĩ thukuru. Kuma itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Na nĩ mwĩhoko witũ atĩ mwĩrĩtu ũcio nĩ egũkorwo akĩamũkĩra ũteithio ũrĩa arabatara nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na mathomo make. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini, tũracokereria na riboti makĩria, thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Niĩ sande ndonire ndandĩkwo namba ya 07 igauka icio ingĩ. Kĩũria Ngai nĩ niĩ. Kĩrwo atĩ wĩkũ.
no ethaga tatua ni ukoretwo rite ngimenya ni mikora kwanyu niku ngimera keira the to gutire mundu no ri ndaiguire ni ndoyona Kameme FM ngiona namba ciakwa cia mbere ndaia ngai Ebeneza no korera ndarerire ni ingera mundu ndakae gukua ngoro uthanaga 10 uthana kibao uthana 50 na 100 uretweka mucindi muthenya Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anĩrĩire itanya rĩa thirikari rĩa kwĩriga mũtitũ wa Mau nĩguo kũhũrana na ũhahami na ũthũkangia waguo. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Samburu, Ruto augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia makĩria ma ĩka milioni 24 iria cianangĩtwo na gũcũngĩrĩria gũcenjia kwa rĩera. Ina mũbango wa kũgacĩrithia makĩria ma ĩka milioni 24 cia mĩtitũ ĩrĩa cianangĩtwo kũgerera ũhandi wa mĩtĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Samburu, Ruto augĩte ũramati wa marĩa matũrigicĩirie nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa thirikari yake kũrĩa mawatho megũkorwo magĩthondekwo. Some of our very important assets around our water towers is something that we are eternally grateful. What you have done in Mount Kenya, what you're doing in Abadeas, what you have started in Kakamega, and shortly we will be working together with you in fencing of the Mau as well. Nĩguo kũgacĩrithia makĩria ma ĩka milioni 24 cia mĩtitũ, thirikari nĩ kũnyitanĩra na honge cia ikundi itarĩ cia gĩthirikari, ũhandi wa mĩtĩ na kũirigwo kwa ihumo cia maĩ na mĩtitũ. Want to partner with the government of Kenya in an endowment fund that is going to make sure that all the fences we are putting up to secure these important water catchment areas, we have a mechanisms of sustenance. Ruto ekwaragia hĩndĩ ya mambura ma gũtuga ũhotani wa mathako ma Rhino Charge kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa makĩria ma ciringi milioni 176 icangithĩtio cia kũgitĩra ihumo cia maĩ na mĩtitũ bũrũri-inĩ. What we're doing as Safaricom, you heard His Excellency mention the importance of environmental conservation. It's also part of our SDG, and SDG 13 to be specific, climate action. So for us as Safaricom, through the M-Pesa Foundation, we're absolutely enthused about this partnership going forward to help restore the Kakamega forest so that we can preserve these assets for the current generation and for the generations to come. Kwĩrigwo kwa mũtitũ wa Mau nĩ kũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnene wa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS David Shege akiuga mũtitũ ũyũ ũrĩ ũgwati-inĩ. Ruto nĩ augire thirikari nĩ gathĩkĩte mawatho ma gũtigĩrĩra a Kenya arĩa maragitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magunĩka na thũgũrĩ wa rĩera kana carbon credit. Kiribotera Kameme TV, Titagwo Wairimu wa Kimani. Absolutely phenomenal effort. Na rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya Athi Water Michael Thuita rĩu arĩ ũgwati-inĩ wa kwamba gũtigithio wĩra ani thutha wake gwĩkũĩrwo gũkuruhana na ciĩko cia ungumania harĩ ũheani wa kandarathi ya waki cia ndemu cia Ruiru 2 Karemeno na Kitui Matu. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ yandĩkĩire Minister wa Maĩ Alice Wahome ĩkĩandĩkithia akinyũkie ikinya rĩa kũrũgamia Thuita wĩra nĩguo kũhe mweke ũthuthuria ũrĩa EACC ĩratabania. Mũthuthuria ũyũ ndũngĩkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire Thuita arĩ o wabici-inĩ. Mwandĩki witũ Batero wa Mwangi ena ndeto ĩno makĩria. Michael Thuita ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya maĩ ya Athi Water rĩu nĩ akorete haceke thutha wake gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania harĩ gũkinyanĩria ũheani wa tenda cia waki wa ndemu 3 rungu rwa rũhonge rwa Athi Water. Kũringana na marũa marĩa mandĩkĩirwo Minister wa Maĩ Alice Wahome nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC,
Uthuthuria wonanĩtie atĩ Thũitani akuruhanĩte na ũheani wa tenda na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire harĩ waki wa ndemu cia Ruiru tu, Karimeno na Kitui Matu. Ũguo hakĩgĩa bata wa kwamba kũmũrũgamia wĩra nĩguo thuthuria makĩria wambĩkwo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkauga EACC nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria harĩ ũheani wa tenda ya waki wa ndemu ici ithatũ thutha wa tabarĩra ici gũkuruhanio na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũheani wa tenda, na kuona mwĩkũĩrwo nĩwe ũkoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene na ũguo nowe mũtari wa mathabu wa bodi ĩno, harĩ bata ambe arũgamio wĩra nĩguo kũhe mweke ũthuthuria. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno no yongereire na kuga atĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 47 gĩcunjĩ kĩnini kĩa 2 kĩa watho wa ũtongoria na ũma wa mwaka wa 2012, abitha wothe wa thirikari nĩ agĩrĩire kwamba kwehera wabici-inĩ gũgĩkinyanĩra nĩ agwĩtwo cira-inĩ o wothe wa ungumania, kuona arĩ na ũhoti wa gũthoga ona kana kũguoyohia aira. Ndũmĩrĩri ĩno no ĩtarĩte wabici ya minista wa Maĩ Alice Wahome kwaga gwĩtĩkĩria Thũita gũikara wabici-inĩ, kuona EACC ndĩrĩ na ũma wa atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio arĩ wabici-inĩ. Thengia ya ndemu ici gũkorwo ihĩmbĩirio nĩ thirikari nene na gũkorwo irĩ kĩguni kĩnene makĩria kũrĩ aikari arĩa mabataraga maĩ matheru ma kũigana. Mateta matiganĩte no makoretwo magiritanĩtio nacio, kwa mũhiano amwe ya aikari ya matũra marĩa marigicĩirie ndemu ya Karemenu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo makiuga matirĩ mamũkĩra marĩhi mao. Cio thirikari no maraugire na kanua kanene mbia cia Karemenu nĩ ciarutirwo na moya andũ a Karemenu nĩ marĩhirwo, no ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ tũtirĩ arĩhe tondũ niĩ ndĩ mũmwe wa thiriwa ũtarĩ mũrĩhe njetereire mbia ciakwa na ndĩna cianake ciranjũria rĩu rĩ mũgũnda mami rĩ tondũ nĩ wathiĩ rĩ na niĩ nĩ ndenda gwaka rĩ gwakaha ona tũtihotaga gũthiĩ nĩ ũrĩa twakĩhũtire tondũ rĩrĩ tũtakĩrĩmaga rĩ irio mbia tũtirĩ cia kũgũra irio rĩ ithe tũtikorwo nĩ gũthiĩ tũgomba tũrĩa twakamaga nĩ twaregire kũgĩa iria nĩ ũndũ wa heho gũkinya thinacara tũingagĩra nyũmba kwĩhumbĩra nĩ heho rĩu rĩ twakĩhenirio ndemu nĩ kwenjwo tũrĩhwo tũthame nĩ twaregire kũrĩhwo. Kũringana na aikari aya arĩa maugaga mĩgũnda yao nĩ yahũthĩkire gwaka ndemu ĩno no matirĩ marĩhwo na matũire na ũkĩa mũnene, kũrĩ amwe ao matũire ta ho itoro kuona gũtirĩ mangĩ ta hao. Ndĩna arthritis nĩ ũndũ wa heho ĩno tondũ haha niĩ ndĩ nginya nyũmba nĩ heho theri rĩu na hakuhĩ nginya tũhĩtanie na mũthuri nĩ heho tondũ ingĩrire kila pahali ndona marundurundu twakĩnyitirwo nginya nĩ pressure nĩ kũmaka ndawa tũnyuaga o mũthenya na twathiĩ thibitarĩ no mbia tũretio na tũtirĩ. Aikari aya magatara aikari a Gĩthobokoni kũrĩa ndemu ya kerĩ yagĩrĩire nĩ gwakwo ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie, kwaga gwĩtĩkĩria waki wa ndemu ĩno nginyagia othe makorwo makĩheo mbeca ciao. Mũtigetĩkĩre kũhenio, ithuĩ nĩ twahenirio na mbia tũtirĩ twarĩhwo. Mũkũhenio ta ithuĩ mũgũtũra mũrũraga bara mwagĩte gwa kũrĩma. Mũtigatice kũka kũhenererio tondũ ona mwahenererio andũ a mbere marĩhwo nĩ mũkuona inyuĩ nĩ mũkuona kĩrĩa tuonete inyuĩ. Kwa hivyo ingĩmũhoya mũtigatice gwĩtĩkĩra wona mũigua andũ a Karemenu tu damu nĩ marĩkĩrio kũrĩhwo hĩndĩ ĩyo mũgetĩkĩra na ũgĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na tukimurika riboti ĩngĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana na kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ na ũthundũri ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria bũrũri gũkũra na njĩra nene na oho kũhe andũ mĩeke ĩtiganĩte ya mawĩra. Arĩmi nĩ mahinyĩrĩirio atĩ mangĩgĩa na ũgĩ ũkũhũthia ũrĩmi wao no mahote kũgacĩra ona mũndũ atarĩ na maĩ maingĩ kana gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda ahote kwĩyandĩka. Wangũi wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri na arĩmi makoretwo makĩhinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra ũrĩmi na arĩa matiganĩirie gũcokerera nĩguo bũrũri ũkorwo na irio cia kũigana na oho ĩrĩ ta njĩra ya gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩrarehete hamwe arĩmi kuma kaunti cia Bungoma, Kakamega na Siaya manyitĩtwo ũgeni nĩ thukuru wa University wa JKUAT, mũrutani Dr. Paul Kinoti nĩ orĩtie arĩmi kuma kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu na ũthundũri ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria ona gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Andũ aya mokire magĩtwĩra no mende kũgĩa na ũmenyo na maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩthuthuria wambĩrĩirie na tĩri, ũcoka maĩ, ũgacoka ũrĩmi mũnini.
Kinoti augite arimi marabatara tu kuongererwo ugi munini niguo mahote kuhuthia urimi wao undu mundu atari bataraga na mai maingi hari kurima na nginyagia riria mundu ari na mugunda munini akorwo urimi wake ni ugacirite no undu uyu ni uguteithia hari gutigirira kuri na irio cia kuigana guku bururi-ini. Koguo ni maronio maundu ma guthondeka matunda, magacoka guthondeka juici, akorwo ni iria makari convert rigatuika yogurt uria mangihota guthondeka mbeca makihuthira ndinoho ari urimi muhuthu. Kinoti ageikiritana kuri thirikari cia county kuhimbiria mathomo maria marathomithanio thukuru-ini cia universities na colleges megi urimi kuona mathomo maya makinyira arimi matura-ini urimi ni ugukura na njira nene. Maria marekwo ni ma university ta Jomo Kenyatta University of Agriculture ni maundu mangiteithia bururi muno. Wa mbere ni maundu mangihota guteithia guthondeka irio, wa keri ni maundu mangihota guthondeka mawira, na wa gatatu ni maundu marahota guconserve maria maturigiteirie. Faith Innocent kuma gikundi kia Gizi akiuga guthukio gwa tiri kuhitukira njira itiganite to huthiri wa fertilizer itakinyanire ni undu uguithitio urimi. The soils in Western Kenya are very much degraded, basically due to some of the common practices that farmers do, like monoculture, the incorrect use of inorganic fertilizers, among other factors that are really led to soil degradation. Hija kwamba nakaa kwa ploti ya mtu mwingine, lakini naweza kupata chakula mahali pale, naweza kuvuna mboga mahali pale kulingana na teknolojia zinazotusaidia. Titus Omengo, murugamiriri wa urimi kaunti-ini ya Kakamega, ni oritie thirikari gucokia maafitha urimi aria mariceragira arimi migunda-ini yao na kumateithiriria uria mabatie gutwarithia urimi wao na mbere. Guku na warimi aria magunikite na mathomo maya makiuga riu urimi wao ni ukwandanduka. You find one staff representing addressing about 2,000 farmers. That ratio still is a big challenge in addressing food security. Nikafundishwa kutengeneza farmworm, mbolea ya kuspray. Tumefunzwa kwamba kumbe nikitumia kitunguu saumu, ile pilipili niko nayo nyumbani, ile dania, naweza tengeneza pesticide iliyo nzuri sana. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Moirori. Na riu ikundi cia kurwirira ihoto cia omundu na ireganite na riendekithia ria mubunge wa mbere ya Rugongo Geoffrey Kariuki ria kwenda kugia na mugaruruku hari watho wa kuhurana na ungumania hari andu aria manyitikana na mahitia hari thuguri ya uguri na wendia wa indo cia thirikari. Kuringana na atongoria ikundi-ini ici, bururi ni ukoretwo ugumirwo ni ungumania, noguo watho uyu ungiregerio ciiko cia ungumania iguthie na mbere na kwambatira. Wambui wa Njuguna ena riboti ino. Kithia ria mubunge wa mbere ya Rugongo rigie gutabanio kwa mugaruruku na kuregeria watho wigie ungumania wigie thuguri ya uguri na wendia wa indo kuri thirikari utumurite mawoni ngurani kuma kuri ikundi cia kurwirira ihoto cia umundu. Ikundi ici iria ni hamwe na Mzalendo, gikundi gia Kenya Human Rights Commission, Transparency International Kenya gatagati-ini kaingi muigite mendekithia maya matibatie guthikiririo amu no macungiririe ungumania wa gikiro kia iguru. And thus, if anything, the laws need to be strengthened and not weakened. In fact, Kenyans should be more worried about the magnitude of the corruption scandals we are likely to face if this law is weakened. Atongoria ya maugite mbeca nyingi ni ikoragwo ikiura kumana na ungumania ona thengia wa gukorwo kuri na watho na kungikinya bunge ya bururi ni kuhitukia riendekithia riri bururi wayakurwo ni mbeca nyingi kuhitukira ungumania. We elect our leaders and they refuse to follow our constitution and expect us to pay high taxes and come and state such kind of statements. So the Constitution exists to protect us and to protect public resources that are meant to help everybody. So may our MPs relook into this act. Hamwe noguo atongoria ya moritie bunge ya bururi kuregana na ndeto ino na ithenya-ini riu magathike watho murumu
uria uritigagirira andu aria manyitikana na mahitia megie ungumania ni mathuthurio na matacukirio makinya maruru ma kiwatho kuria ningi moritie a Kenya kugia na murugamo umwe wa kuregana na mendekithia maya. In the highly unlikely event that the bill goes through Parliament, we ask the President, that's President William Ruto, to reject it as it will only serve to derail his agenda to rebuild Kenya's economy, as the proposed amendments only serve to escalate fraud, waste and abuse of public resources. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigerera 50 bob ukagwira shiringi milioni imwe o ithaa na milioni 40 o muthenya. Mamili ni moto na Lotto. Paybill 77700. Andika kiugo KTV ta account name. Thaka shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari iciria uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu aikari a Kenyatta Road nĩ matetete nĩ wongerereku wa irabu mwena ũyũ, makiuga irabu ici nĩ iramagithia toro ũtukũ, nĩ inegene na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, o ũndũ ũmwe na kũrwo nĩ akombori kũrĩ arĩa marĩ na nyũmba cia gũkomborwo nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩa rĩroima irabu-inĩ ici. Aikari aya maugĩte ũndũ ũyũ no ũmareheire mathĩna amwe ao maracũngĩrĩrio kũnyua ndawa cia toro nĩguo mahote gũkoma matekũgio nĩ inegene rĩrĩa rĩrauma irabu-inĩ ici. Thirikari yakĩrĩirie bara ya kũhĩtana na ũrugi, ũthondeki na wendia wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Aikari a Kenyatta Road marĩ na thĩna ũngĩ igũrũ wa ũyũ. Tugeretie gũthiĩ kũ, tukageria gũthiĩ kũ, no njohi ndĩrathira. Na kwanza kirabu kĩ haki gĩtũ reri-inĩ. Koguo mwana anyua araringithio rĩrĩa gatora cakahora.
aringithio haria cuma tutio kuria aracoka gutwarwo. Aikari aya magagĩtio ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ inegene rĩrĩa rĩrauma irabu-inĩ iria irĩ mwena ũyũ, oho igĩcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri na kũrwo nĩ mbeca cia nyũmba ciao, amwe akombori aingĩ nĩ mathamĩte kweherera inegene rĩrĩa rĩramagithia toro, na amwe ao magakorwo makĩnyua ndawa cia toro nĩguo mahote gũkoma matekwĩigua. Gĩakũ twambĩte kwĩrwo kĩrakũ gĩkĩenderio kĩa nyama cia ngũrũwe na no kĩrora na gĩtĩtwo marĩtwa ma mbucĩrĩ ya nyama ya cia ngũrũwe, ũguo nĩguo ene kĩrabu kĩu mambire kwĩhitha, na tũkĩandĩka marũa, tũkĩandĩkĩra andũ a NEMA, tũkĩandĩkĩra andũ a county government ya Kiambu, tũgĩtwara marũa Juja, tũgĩtwara marũa Thika, na magĩtwĩra nĩ mega make sure kĩrabu kĩu gĩtinahingũrwo. Watu hata hawalali na ni nyumba iko na watoto wadogo, watoto wa kuzaliwa, na hata ndio mnasikia serikali kukisemekana kuko na ugonjwa ya roho, sababu hiyo kitu inara ikifanya dudu, hata roho ya mtoto na ya mtu mzima inaendelea na kugojeka. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio na wathani wa matũra matongoretio nĩ mũnini wa county commissioner wa mwena ũyũ na macibũ, aikari aya maugĩte irabu ici iria irĩ na marũa nĩ irauna ihoto cia aikari na kũmagithia thayũ, na oho marĩ na guoya atĩ ciana ciao nĩ ikũgucĩrĩrio ũnyui-inĩ wa njohi, amu irabu ici irĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. Wanapiga makelele, wanaenda kwa barabara wakipiga duru, na sana sana kuna tabia zinafanywa hasa huko na hawa wakunywaji pombe wale wadogo, manner of dressing, manner of ile vile wanafanya vitendo vingine huko nje ya bar. Ni mambo ambayo ukiwa mzazi haistahili kufanyika katika residential area. Oho maugĩte marĩ mogwati-inĩ magũkorwo na thĩna na mandĩki, amu maroka kũrĩa mandĩkĩtwo maita maingĩ matindaga magĩturuka nĩ toro nĩ kwaga gũkoma wega. Maugĩte mbere ya irabu ici ihetwo marũa ma kũruta wĩra, mũingĩ ndũkoretwo ũgĩkuruhanio ta ũrĩa watho ugĩte, rĩu makĩũria irabu ici ihingwo kana icenjio ituo cienderio cia irio. Jaribu sana, hata chifu au tumejaribu, hata chifu mwenyewe, hata Juja tumeenda polisi. Tumejaribu njia yoyote, na ndio sasa siku ya leo tumejitokeza tujaribu kuona nini, tuone kama tutasaidiwa. Mateta ma aikari aya mokĩte rĩrĩ gavana wa Kiambu Kimani wa matangĩeranĩire gũkanja marũa ma irabu ciothe iria irĩ hakuhĩ na nyũmba cia gũikarwo hamwe na mathukuru nĩguo kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno. Ninataka tu muone vile niko, ndio at least mtu akiulizwa ama anajua mwenye box center ni mimi. Yule mtu labda mmekuwa mkibiri na yeye si mimi. Aikari no moe mkono sheria mkononi mwao na no tufuja kinya kirafu kiu tukiherie. But we don't want to go that direction, na nikio turarumirira procedures, nikio tukoretwo twi very patient nigetha thirikari egeria uria ingihota itwehereria thina ucio. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magĩte na kanya ga gũthoma njĩra itiganĩte cia kũhũthĩra mbũri ciao hamwe na gwĩthomithia mĩthemba ya mbũri iria magĩrĩirwo nĩ kũrutithia kana kũrĩithia mwena ũyũ. Aikari aya matũra-inĩ maya magĩte kana matũra maya magĩte na ũndũ wa mwanya arĩ macindano ma mbũri makĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene. Aingĩ ao magĩtarĩria ũndũ ũyũ nĩ ũmahingũrĩte meciria harĩ kũramata na gũkũrana ũhoti wa mwanya makĩria wa mahiũ mwena ũyũ. Mwangi wa Wawĩra ena ndeto ĩno makĩria. Kiugo macindano ma mahenya ma mbũri nĩ ũndũ mũgeni mũno kũrĩ meciria ma mũingĩ, kuona aingĩ mamenyerete macindano ma nyamũ ta mbarathi. Mũkawa-inĩ wa Lalanasi mwena wa Sarama nĩ kũmũingĩ arĩa nĩ arĩmi na andũ ethĩ maragomanire igongona-inĩ rĩa macindano ma mbũri, igongona rĩrĩa muoroto warĩo ũrarĩ gũthomithia arĩmi njĩra cia kũhũthĩra na kũramata mbũri ciao na njĩra ĩgwete. Macindano maya mararĩ o mũndũ na mbũri yake ibandĩkwo namba nĩguo kũhũthia njĩra ya gũkũrana ĩrĩa ĩkũhotana, na thutha ũcio mũndũ akahanyũkia mbũri yake amiumĩte thutha, na ĩrĩa ĩkũhutia karũrigi ĩrĩ ya mbere nĩyo hotani, mũthako ũrĩa ũgegetia andũ aingĩ. Ona nĩ tondũ nyumoku nĩ hotire ona ni kũhanyũka
na ndaigua mwiri riu ni warega ciega ni ciarekarekania hanini koguo kaundu gaka ni kaundu kega na ni kaundu kinya karanyitithania kinya andu anini na kinya andu anene makahota kuingirana hamwe o kuu gatagati-ini andu akuru ni makahota kinya kwariria andu aya nini na kumuhe motaro. Daniel Kamau umwe wa tabania igongona riri augite muoroto ungi ni gukoria ugendi kaunti-ini ya Laikipia makihuthira nyamu cia mucii ithenya-ini ria guthiaga kuona nyamu cia githaka tu. Kuwa ni mchezo ambao tungeomba kuwa tuendelee kufanya mwaka kwa mwaka. Lakini hata hivyo umekuwa na matatizo chungu nzima. Unapopata mbuzi wako anakataa kuondoka, inabidi msukume na labda hata wakati mwingine umbembeleze kwa kumuongelesha. Kimenyo na buri apart from guthinjwo na gukamore no kuri undu ungi cingirehe uhoro wa kurehe biashara. Atĩ rĩu to ithuĩ twĩ kũndũ gwa tourism nĩ tũgwĩcirĩtie twĩke kaũndũ kangĩkorwo ke unique andũ magĩũke makĩone macindano ma mbũri cigĩcindana. Muingi ugite ino ni njira njega ya kunyitithania ndurire ciothe iria ikoragwo mwena uyu na kuri arimi matarĩtwo kũrĩithia namba ya mahiũ maria mekuhota kuhunia irio nĩguo kunina njukanĩrĩro cia mahinda kwa mahinda gatagati-inĩ ka arimi na arĩithia mahiũ. Gĩtũmi kĩa macindano maya nĩgetha at least tũtũme andũ makorwo me hamwe arĩa megũka gũcera meonere na lanasi na meonere ũhoro wa tourism na tucoke o hau no kuri sponsors mekuo mokete no horo wa kurimithia kirimo kia agribusiness horo wa kurima matunda horo wa kurima nyamu ici citagwo snails na kirimo kia mburi na ng'ombe in general. For the organizers also, because they've organized that we are going to plant over 2,000 trees today. That is in order with what the president wants. Juu alisema tupande miche, tupande miti. In fact tukipanda kwa hii area yetu itatusaidia. Aria maranyitire itemi macindano-ini maya ni matariire gikeno kiao makiuga ni mahotete kunogora miri yao hamwe na kugia kanya ga kwariria na gutara andu ethi mwena uyu. Hotani uria wakihotana wa mbere agithi na mburi ng'ima ĩrĩa gucinda, hotani wa kerĩ agithi na mburi nuthu ĩthĩnja ĩna magũrũ na mĩtwe gakinyue thubu, na wa gatatũ akithie na mburi nuthu na tukihumbe ati ni mekuenjoy. Macindano maya ma mburi mahuthikite kwa ndandura meciria ma muingi uhoro wigi urimi wa mburi hamwe na ugendi mwena uyu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Raranasi thiini wa kaunti ya Laikipia, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ ngatho mũno ya Francis Mwangi wa Wawira nĩ ũndũ wa ndeto kuma kaunti ya Laikipia. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ na wona twacokereria twĩna riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na marĩa Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Wahiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu itũra rĩa Gĩthũre kana Gĩthũre Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marĩ thutha harĩ ũthii wa na mbere
Na gucungiriria namba nene ya mbeũ njĩthĩ kwaga mwĩhoko wa mũtũrĩre-inĩ makĩingĩrania na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte itũũra rĩrĩ kũheo rĩtwa rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ aya gwĩthũra. Ndeto ĩno nĩ ĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ arĩa maumĩte itũũra rĩrĩ na kũgacĩra kĩmũtũrĩre gwĩcokanĩrĩria na kũmba gĩkundi kĩa Ambassadors for Peace arĩ kwarĩrĩria aruna ao kana kwarĩria aruna ao nĩguo kũmatara na kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Wainaina wa Kĩarie ena ndeto ĩno makĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe aikari na makĩria mbeũ njĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũre Ngũka Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩcenjia itũũra rĩrĩ rĩrĩa maugĩte kwa ihinda iraya nĩ rĩtiganĩirio harĩ ũthii wa na mbere na gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwaga mwĩhoko mũtũũrĩre-inĩ na makarika ũnyui-inĩ wa njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na wĩkinaĩ. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya gũtiganĩrio nĩ bamĩrĩ ciao na makĩria aciari ao ũndũ ũmwe na itũũra nĩguo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gwĩthũra makiuma mĩciĩ-inĩ na gũikara kambĩ-inĩ. Wazazi wametuacha nĩ ũndũ nĩwaremwo nĩ thukuru, mũciari nginya irio ndũngĩona kũu mũciĩ ũcio. That's why tunajiita Gĩthũre. Umechukiwa na society. So kama umechukiwa na society pia unajichukia. Kũringana na cibũ wa itũũra rĩrĩ David Mũrĩithi Gĩkunju rĩkoretwo rĩũĩkaine na njĩra njũru kumana na ũnyui wa njohi ngananie na wĩkinaĩ kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya. Nĩ mathiĩte marutĩte wĩra ũcio wega, lakini gũkũ chip in andũ angĩ matena those interests na magĩũka na ũhoro wa gũtake advantage ya kwendagia drugs haha. Na this place gĩtuĩka place ĩramenyekana mũno almost in the whole country like Gĩthũre. Nĩũndũ county commissioner akija bakanjue mambo ya Gĩthũre. Rĩu gĩkundi kĩa Ambassadors for Peace kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa magacĩrĩte kuma itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ macoketie makinya na mũciĩ nĩguo kwarĩria na gũtara aruna ao ũrĩa mangĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre na ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wao Francis Mwangi aratarĩria. Nĩgũkoretwo kwĩna drug and substance abuse, nĩgũkoretwo kwĩna mĩthiĩre ĩtagĩrĩire na nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo twĩna kĩrĩro tũhana ta youth wenzao, tũkona nĩ twagĩrĩirwo tunyitanire nigetha tuhote kũrania atĩrĩrĩ nĩma no waingĩra thĩinĩ wa njohi-inĩ icio, no waingĩra thĩinĩ wa mĩenendo ĩtagĩrĩire, how best can we try to offer nigetha tume ũkombo-inĩ ũyũ. Mwangi ongereire atĩ marĩ na mwĩhoko mbeũ njĩthĩ aya nĩ mekũgarũra mĩtugo na magĩe na ũndũ mangĩka kwĩyaka. Tena wamekosa hopes mingi sana za maisha, so tukamwa kama Dhiba Ambassadors tukuje pamoja tushikane na administration tuone vile tunaweza wasaidia at least to revive their hopes. Aciari nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ciana ciao na kũmonia wendo nĩguo matikeingĩranie na mĩtugo ĩtagĩrĩire. Mbere tũhe ciana rights ciao nĩguo wathĩki ũrũmĩrĩre kuma kwĩ mũciari nginya kĩ nĩ tondũ mbere gĩthomo nĩyo pire ĩrĩa ya bata na right ya mwana kũmũhe. Nĩ tũrahoya thirikari thĩinĩ wa mũrandi ũyũ wa barabara ĩno ĩgĩũka gũthondekwo, nĩ tũrahoya thirikari thĩinĩ wa mwena ũyũ witũ ĩkoya ciana cia mwena ũyũ witũ no tuge tũgĩcokeria ngavana witũ ngatho angĩarĩria ciana icio citũ. Gũtiganĩrio kwa itũũra rĩrĩa Gĩthũre harĩ ũthii wa na mbere nĩkuo gũcũngĩrĩirie namba nene ya mbeũ njĩthĩ kũrwo nĩ mwĩhoko mũtũũrĩre-inĩ na kumana na wagi wa mawĩra, aingĩ ao makaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi ngananie, rĩu magĩkaĩra thirikari gũka na mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩthũre Ngũka Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu reke tũrike thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ na kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩkĩambatĩrĩte ũtongoria-inĩ wa ligi nene ya FKF Premier League thutha wa kũhota ngucanio-inĩ yao ũmũthĩ
Thĩinĩ wa ngucanio cia rigi ĩno raundi ya 32 Gor Mahia marĩkithirie ũhotani wa bao 2 gwa kĩbũgũ magĩthaka na kĩrabu kĩa Ulinzi Stars. Ateteri ya rigi ĩno Tusker arĩa macuhũrirwo ũtongoria-inĩ nĩ Gor Mahia makunĩkirwo bao 2-1 ũgeninĩ magĩthaka na Wazito. Kumana na maumĩrĩra maya rĩu Gor Mahia marĩ namba 1 na pointi 67 pointi 2 mbere ya Tusker. Rĩrĩ rigi ĩno ĩtigarĩte ngucanio 2 itirihwo. Well, first of all, it's almost coming away. Na mutwarithia wa ngari Mark Glenn na timu yake ya timu 48 ni wahotani ya ikereka rĩa 34 rĩa mashindano ma ngari ma Rhino Charge marĩa maraharĩrĩirio gĩthaka-inĩ gĩa Nkoteya kaunti-inĩ ya Samburu. Mashindano maya matirihirwo ũmũthĩ gũkũ President William Ruto akĩranĩra wĩrutĩri wake thirikari-inĩ yake gũkũria mathako gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio. Akiaria hĩndĩ ya gũtuga hotani a mwaka ũyũ, President William Ruto nĩ acokeirie ngatho aharĩria mashindano maya ũndũ ũmwe na kaunti ya Samburu nĩ ũndũ wa kwambĩka mũbango ta ũyũ wa gũcangithia kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ũramati wa gĩthaka gĩkĩ ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie. Nataka pia niwashukuru watu wa Samburu County. Mumepokea wageni wetu, mumeshiriki katika hii event na mumejivinjari nasikia, lakini vile vile mumefanya kibarua. Pongezi sana. I also want to congratulate the government of Samburu County for the initiatives you have started, especially to manage the relationship between the community and our conservancies and also our national park and game reserve, and the focus of the county as we have worked with the national government in ensuring that we profile matters environment to a new level. Ahariria a mashindano maya mwena-inĩ wao nimeranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na aikari a kaunti ĩno nĩguo kũrehe ũrũmwe gatagatĩ kao ũndũ ũmwe na kũgitĩra gĩthaka gĩkĩ. We had an extraordinary competition in one of the most beautiful landscape of Samburu on a very rugged terrain, and together with probably some of the most bravest and the most determined competition teams. Nĩguo kũhiũkia hotani ũyũ, Team 48 marahotire kwambata irĩma 13 cirĩ na mahiga, na kũringana na matereba a timu ĩno, ici nĩ imwe cina irĩma iria nditũ makĩria manakorwo makĩhaimba. Irĩma ici iria irĩ na ũraihu wa kilomita 26 turuma mũgwanja. Team 48 marakorirwo makĩhota timu ya Bunu Fundi na arĩa maragwĩmaga ngoga yao ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Indeed, fundraising is the key. Fundraising has been the purpose of the Rhino Charge since the Rhino Charge was being established in 1989. The money that you raise provide the core funds for Rhino Arc to operate, for Rhino Arc to maintain our legacy project, but also for Rhino Arc to initiate new project in the water tower of Kenya. Mashindano ma mwaka ũyũ maracangithirie makĩria ya ciringi milioni 173 kĩgĩna na kĩrĩa gĩkũhũthĩka harĩ ũramati wa gĩthaka gĩkĩ. 89 shillings and 41 cents. Amazing effort. Na rĩrĩ rigi nene cia gĩtarũ kĩa Rũraya igũkorwo igĩtwarithio kana igĩtirihwo weekend ĩno. Maitho mothe rĩu ma macambĩki a rigi ici merekeirio thũgũri-inĩ ya athaki mbere ya kĩmera gĩũkĩte. Mũthaki wa ica ikuhĩ kwanĩrĩra nĩ egũkorwo akiuma